mundu makorwo marihite mundu wothe na mundu wothe akaiganira. Ni tafarire kenereirwo ni ikari mwena uyu makiuga thengia kumanyotora ni kuhingura matura maya na njira nene o undu umwe na gutura mieke mingi ya mawira. Ona itura ri no ri gukura ri agia damu tondu na mundu uria ukiri na mwena wake utanahutio ri he indo nyingi angikuria ake oime macani ni agiake buroti na cionage andu akucirutira wira. Inde ikari aria hutie ni mahinyiriirie bata wa waragania urihini wa indo ciao makihoya thirikari gukuruhania amemba family ngurani hari mihango eno niguo gutigirira aciari ni magura migunda kundu kungi na gwakira ciana ciao. Twaneana mugunda tuneane na tutire handu turonio ni tukorwo twina thina. Nie hakwa ndiraregana nayo no mutaratara wiki atia urumirwo na njira iria yagiriire nigetha riu nie akoo ni tani na family yakwa tondu ndina kifamily ndigatigwo ki riwa-ini. Demu ya thiririka ni imwe ya demu igana rimwe iria thirikari itanyite gwaka ihinda-ini ria miaka 5 iri na muoroto wa kunina ng'aragu guku bururi-ini na njira ya kuongerera mai ma urimi na kunyotora Kenya. Kuongerereka kwa uingi wa andu gicigo-ini kia ubunge gia Tundu ya Mohoro ni kuo kuguciriirie thirikari gwicurania waki wa demu ingi mwena uyu, demu iria iratanywo gutambia mai matura-ini mothe gicigo-ini giki kia ubunge kuma rũĩ-inĩ rwa Thiririka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tundu ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u. Thegio Mathio Ndung'u. Na makiria ma arĩmi 3,800 a mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ magunĩkĩte na ũtungata wa mbegũ thuranĩre cia raithi mũno makĩria cia ng'ombe na ũũ nĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Ũteithio ũyũ ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũbango wa Wezesha Kirinyaga na ũũ nĩ rungu rwa Gavana Anne Waigũrũ na makinya ma kũhe mbegũ ng'ombe magĩtanya kũhe mbegũ makĩria ma ng'ombe 50,000. Waigũrũ nĩ augĩte atĩ muoroto nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa iria thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na mwena-inĩ wao arĩmi nao magatũgĩria ndeto ĩno makiuga ũteithio ũyũ nĩ ũkũmateithia muno makĩria gũkĩra hau kabere kũrĩa marahũthagĩra mbeca nyingĩ gũkorwo magĩetha ũtungata ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera mubango wa Wezesha Kirinyaga ikoretwo ikihura njeki arimi kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kuheana ũteithio kũrĩ arimi na rĩu ica ikuhĩ nĩ arimi a mahiũ makĩria 3,800 arĩa mamũkĩrĩte mbegũ thuranĩre cia raithi cia ng'ombe na kuongerera gĩkĩro kĩa iria. Kuringana na Gavana Anne Waigũrũ mubango uyu ni wa gutigirira gikiro kia iria hari ng'ombe ni kiongerereka kuma kuri lita 5 hari ng'ombe nginyagia lita 12 undu uria ukuongerera kigina kuri murimi. Through Wezesha from the beginning we have so far been able to disburse 344.3 million with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains, and 119 million went to support producer organizations in dairy, avocado, tomato, and poultry. The dairy groups is to increase milk production. Imwe cia ng'ombe iria ciaheirwo mbegũ ici mwaka mũhĩtũku irĩ na njaũ. Mũbango ũyũ gĩkinyanĩrio nĩ ikundi cia matũra 60 kũrĩa mahetwo mĩtũngi ya nitrogen mbegũ ici o ũndũ ũmwe na mathomo. This, I believe, having been a need-based project, has its own approach to sustainability. And I believe improving the breeds of the animals that we are raising or rearing, we shall also improve the production of maize, of milk. Arimi aria mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ na ng'ombe cio ikagĩa njaũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga rĩu ona gĩkĩro kĩa iria nĩ kĩongererekete. Ndakoretwo ngĩrĩithia ng'ombe 3 no thaa ici ndĩna nyingĩ nĩ ũndũ nĩ mokire magĩtũteithia na gĩthĩi tukihota gwĩthondekera irio na tukahota kũiga ng'ombe. Turacokia ngatho kwĩ Gavana witũ nĩ gũtũretera mũrandi ũyũ wa nari ũkahota gũkinyĩra mũndũ ũrevota na atarevota na tukona maumĩrĩra mau na nĩ matũbotete gũteithia ũrĩmi-inĩ witũ tukagĩa mbegũ ina raithi tukĩberwo ng'ombe citũ ikabota iria tureterera thaa ici nĩ igũtũba tũcaũ tũcaũ nĩ tũgatũbota kũruta iria ringĩ gũkĩra rĩrĩa tũnarĩo na tukabota kũgĩa ng'ombe
ina binya. Minista wa urimi Ndagitari John Gachara augite mubango uyu no guthie na mbere gutigirira arimi a mahiu ma iria ni magie na mbeca muhuko. Mubango uyu wawezesha Kirinyaga Dairy Initiative nimekuhota kuongerera maciaro mao ma kuruta iria ringi na nigetha mahote kuona kindu kiega. Gavana witu ni aramathondekera kiganda gia iria kuria Sagana kuria Industrial Park na nimerihotaga kuona bia makiria ni undu iria riu ni rihotaga guthondeka indo nyingi ta thiagi, irimo, cheese na indo ingi nyingi. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitau wainaina wa Kierie. Tathie na mbere na ekwirwo eri a wici wa cuma cia ngari itũra-inĩ rĩa Kĩriko Gĩthũngũri rĩu nĩ moragĩtwo rĩrĩ angĩ erĩ maretharire marĩ na nguraro cia rithathi. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Paminas Kĩo augĩte atĩ ekwirwo aya maroragirwo makĩgeria kũiya buroti-inĩ ĩmwe mwena wa Gĩthũngũri na nĩ thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ ũmwe wa aikari na ũrĩa ũrarĩ na mũcinga. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa batoni ĩno ĩkoretwo ĩkĩmagagia na njĩra ya gũtua nyũmba ciao na gũkorwo magĩthara na indo cia makiri ma mbeca. In this vehicle, and two of them stood by holding those weapons which they were threatening the members of public who stay within this building. In between, it happened that one of the occupants of the house is a licensed firearm holder. When he saw them and asked them what they are doing, they became very rude and they started advancing to where he was. So using his firearm, he struggled with them, and the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas. And we believe they have also escaped with injuries. Very stern warning to them, because we have quite a number of syndicates which are coming back in Kiambu, and especially within this area of Githunguri, we have been having space of robberies which are being conducted by the border riders and others happen within areas of Juja. We are not going to allow at all crime to come back to Kiambu, and we are ready for them. Juu wanakuja wanafugua, wanaiba, wanachija ni gari, wanabeba wanabeba vitu. Juu wanakuaga wakitusubua sana. Lakini siku ya leo tumefurahia. Juu serikali ilituitika, wakasikia mwito wetu haraka sana na wakakuja. Na kuamkia tukakuta wameua hata wawili. Tulifurahia sana. Serikali kwako hawabakishi, wote wanabeba chenye huwezi fikiria, kwa sababu kama gari kama hii imewekwa kwa parking yenye iko secured, lakini wenyewe huwa wanaweza kuvuka kwa walls. Sasa ni lazima kama wewe ni mwenyewe umenunua kitu huwe unalala nje. Zoea, hii ni kazi yao, hata zile spana wamezoea kuiba mali ya wenyewe, hata vitu shambani usipokuwa makini kwako huwezi pata kitu. Na tugithii na mbere anyiti itemi matiganite thiini wa SACCOs kuria kaunti-ini ya Kiambu ni matetete ani kumana na kuongerereka kwa namba ya andu aria mararemererwo ni kuriha ngombo ciao na iria makombithitio. Muikariri giti wa mathathaya te kaunti-ini ya Kiambu Patrick Kaguta Githendo niwe weikitie muhoyo akiuga ati ona thengia wa ngarama ya muturire gukorwo yabatirite, andu aria makomba ngombo ni mabatie kwihinyiriria na kuriha ngombo ciao na niguo kuhotithia SACCOs ici gukorwo cigithie na mbere. Makararagia hingo ya gukungwira uhotani wa thathaiyati ya K-Unity na iria niyo yahotanire ngerenwa ya thathaiyati iria igacirite wega muno makiria, na wanyiti itemi makoria thirikari cia county ro ndomwe na thirikari nene kumanyitirira. Divota aria maregaga kuriha mbeca iria makombagirwo ni SACCO ri ni tukoragwo na thina muingi muno. Uheo mbeca urege gucokia, riu ni tukaremwo ni kuhe mundu ucio ungi ito ni security within, na mbeca icio andu maheagwo ri ti cia SACCO pase, ni cia members acio angi. Koguo ri ni tu insistaga atiriri mundu arihe nigetha tuhote guteithia ucio ungi. Riu ithuĩ twi under Ministry of Agriculture and Cooperatives, ko the two ministries no ihote ku join na ihote gutuheaga budget ona kono milioni magana meri 200 million no ihote gututeithia a step like coffee ni ndirenda kuga. Me I come from coffee
na ikio ndiriga atiriri kuma gwa kahua ri ni matuteithitie nera tuteithirie muno tondu kahua karia twari nako ri we had 14 metric tons na toratuire 22 koguo ri no tuhote ku increase korwo no tuone mo assistance koguo ri ko county no ciitikire gututeithia ri no tukama na maundu mangi ke unit twina mutaratara wa ku make sure ni twakinya handu tugukorwo twa expand bururi mugima na twahota nginya kumira nja bururi tondu korwo nginya na customer itu wa diaspora. Aya tuthie na mbere na thirikari nene ni yoritio kunyitanira na thirikari cia county aniguo gwaka mathukuru ma secondary county-ini ya Nairobi niguo kuninira ciari mitangiko ya guthie gwetherera ciana ciao mathukuru nja wa county ino ya Nairobi. Akiaria hingo ya kuheana uteithio wa basari kuri makiria ma arutwo 500, MCA wa wadi ya Embakasi kaine ta Ricardo Nyantika ni yoritie thirikari ya county ino ya Nairobi yambiririe guthurima migunda ya muingi na iria egwateirwo ni andu kiumbe na mecokie na nigethe korwo kihuthika gwaka cukuru cia secondary. Tulikuwa na shughuli ya kudisperse checks za bursary and we had been allocated a batch of 540 na vile mnaona wananchi ni wengi hazitoshei, but we hope the governor is going to give us other pieces for the third term. I think the main problem tuna face is the size of the wards. We usually receive the same numbers and yet some wards are heavily populated. So tungeomba maybe governor aanze kupatiana hii maneno consideration. Nashukuru sana ni kwa sababu watoto wetu watasoma. Wangu saa hii mwenye nimepewa basari yake ya leo, nimepewa ni basari ya mtoto wangu ameingia form 1 na ninashukuru Mungu. Kitu ya pili nimefanya nishukuru Mheshimiwa Nyantika ni maendeleo yenye ametuletea Embakasi. Tumekaa kwa muda kwa matope sana. Ametuahidi hii mwezi barabara zitatengenezwa. Kwa hivyo matope hatutakuwa nayo tena. Sasa nachukua hii fursa ya kumshukuru Mheshimiwa Nyantika kwa kutupatia hii pasari, sababu Embakasi for the last 17 years tunaona ni kama miujiza. Tunaona ni kama neema ya Mungu ametukumbuka. Na ni mtu tukimwangalia ni mtu wa maendeleo. Kwa leo nimepata bursary. For the first time nimepata bursary and the process was just easy. Nilipata application form, I applied. Hakuna mambo ya mlango ya nyuma, hakuna mambo ya ukabila. Tuthie ginya kure mwena wa Ndaragwa na muingi thiini wa gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua na ona mahinyereirio gukorwo makihemberia urimi wa irio na irio iria cingihota gwitiria riũa inene muoroto ari kung'ethanira na wagi wa irio kuona riria riũa inene riara gicigo-ini giki ni kigumagirwo ni thina uyu wa kwaga irio na maabitha a thirikari nene hamwe na mũmbunge wa gicigo giki George Gachagua makiaria hingo ya uheani wa irio kuri aikaria ya matura matiganite maugite ati ona arutwo aingi ni matigite guthie thiini wa mathukuru na kumana na ng'aragu iria ikoretwo igumeire micii itiganite. Francis Wawira ari na ndeto na makiria. Urito wa muturire hamwe na omo wa migunda kumana na wagi wa mbura ya kuigana nimo maundu maria mahinyereirie aikari ya matura matiganite gicigo-ini kia Ndaragwa, undu uria utuirie aikari mari thiini wa ukia munene. Makaya ma aikari kuri thirikari makienda guteithio na irio ni mahingite thutha wa mũmbunge wa gicigo giki hamwe na munini wa kamishina mwena uyu Walter Gaira kwambĩrĩria gukinyia uteithio wa irio kuri aikari hamwe na mathukuru matiganite. Na no ndimucokerie ngatho na njokerie president ngatho ni tondu ni amuhete hinya wa recognize cukuru ciothe cia primary na day school na secondary day school ukorwo ati muthenya wa muthe mheshimiwa witu ni aciheire irio. Mũmbunge George Gachagua ugite kumana na wagi wa mbura njiganu aikari matinahota kugetha na kiundu uria riu uhatiriirie aikari na gikiro kinene na uguo matire na wiki ungi otiga gweterera uteithio kuma kuri thirikari. Ni kunaga thina tondu riu ko kwina crop failure miaka ina irathira. Gachagua ugite ihinda ni ikinyu aikari mwena uyu magarurire urimi na mahemberie urimi wa kuhanda mimera iria ikuhota gwitiria riũa nigetha kiriro kia wagi wa irio kinyihanyihe. Ndaragwa hari kinyite ni tugutiga kugutegemea mbura
na nĩ wega rĩu tũthiĩ kũrĩ irrigation fed agriculture. Gachagua endekithĩtie thirikari ĩtĩkĩre kwendekithia gĩcigo gĩkĩ ta gĩcigo kĩũmũ na kĩrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre nĩgetha aikari mahote kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari. Rita rĩrĩ nĩ ngũhoya thirikari rĩu o ũrĩa kwarĩ na extension officers mekĩrĩre manani andũ acio moke matũteithie atĩ kwĩna climate change, atĩ nĩtũkwanjia gũkũria irio iria irastahimili ukame tondũ ciĩkuo. Munini wa kamishina mwena ũyũ Walter Gaira nĩ acakaĩte na kuga kumana na ng'aragu ĩno arutwo aingĩ nĩ matigĩte thukuru na gũthiĩ gwĩthũkũmĩra ũndũ ũrĩa ũrorete gũthingithia gĩthomo na gĩkĩro kĩnene. Watoto wetu wana drop out of school kwa sababu ya chakula, especially the lower parts of Garagu. So tuliweza kuketi chini na ofisi ya mheshimiwa tukamapa vile shule ambazo zinahitaji msaada, na nataka kuhakikishia wananchi wa Garagu kwamba all public schools, day secondary schools na primary schools zimekuwa considered katika hii chakula. Gaira aroiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũteithia andũ aya na ndemu cia maĩ hamwe na maĩ matheru ma ndobori rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio hĩmbĩrio ũgethi wa maĩ ma mbura. Kwa mfano tukienda mahali tunapata kwamba tuko na ile colonial dam, tunaangalia ni vipi inatumika, alafu tunagundua kwamba labda tunafanya desilting ndio tuweze kupata maji mengi, alafu watu wetu waweze kufanya ile kilimo ya kutumia maji kunyunyizia mashamba. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, magana ma athuri a gĩkundi gĩa CMA kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie macindano ma ũini na marĩa makuruhanĩtie ndinarĩ igĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũrehe hamwe athuri a kanitha ũyũ ro ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire arũme. Kũringana na atongoria a gĩkundi gĩkĩ, gaka kararĩ kamweke kega mũno ka arũme gũkorwo makĩitũrũra na gũcenjania meciria, kuona arũme aingĩ marĩ thĩinĩ wa mathĩna matiganĩte no matihotaga gũkorwo makĩaria. Etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoleki taũni-inĩ ya Kiambu Ting'ang'a hamwe na Riara nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa maranyitire itemi macindano ma ũini ma kanitha ũyũ marĩa marakuruhanĩtie arũme a kĩama gĩa CMA. Macindano maya makuruhanĩtie ndinarĩ igĩrĩ na muoroto wa kũrehe hamwe arũme kanitha-inĩ ũyũ, no na thengia wa kwĩhotanĩra iheo itiganĩte nĩ maragĩire na ihinda rĩa kũnyitanĩra na kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire arũme. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno, tondũ hau kabere nĩ tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri namba ta ĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri nĩ moneka marĩ aingĩ mũno na ngwĩciria nĩ njĩra njega ya kũnyitithania athuri Kiambu kana ona Kenya yothe handũ ya arũma. Ahotani a mbere atatũ matugĩtwo na iheo itiganĩte o ũndũ ũmwe na maratathi ma kuonania nĩ manyitĩte itemi macindano-inĩ, rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũkũria iheo ngũrani iria marĩ nacio. Gũtirĩ mĩaka tondũ mũndũ wothe waragia no aine. Ũngĩrora ona mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ matiganĩte, kwĩna mĩaka ĩno itũ ya gatagatĩ, kũrĩ ona andũ anyinyi gũtũkĩra na twĩna athuri akũrũ tũngĩta a baba na no tũraina hamwe. Etĩkia aya nĩ magĩte na mweke wa kũhoya na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, ũndũ ũyũ makiuga ũrĩtabanagio mahinda kwa mahinda nĩguo gũkũrana iheo ngũrani marĩ nacio. Athuri arĩa mateyumĩrĩtie CMA maingĩre CMA na maingĩre kwaya, tuonererie ciana citũ mĩtugo mĩega, itige kũrĩa njohi-inĩ na bangi-inĩ. Athuri maimĩrĩte kwa ũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukiuma Kiambu tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nanyuki, na nĩ atĩ taũni ya kana kaunti-inĩ ya Laikipia na taũni ya Nanyuki nĩ ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa andũ na arĩa marenda gũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa mĩciĩ ya ũgendi. Nĩ kumana na rĩera rĩega, kuona ĩrĩ raini-inĩ ya Equator na ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo gatagatĩ ga thĩ na kũgayania mwena wa rũgongo ro ũndũ ũmwe na mwena wa mũhuro thĩinĩ wa thĩ, oho na kĩrĩma kĩa Mount Kenya. No na kũhana oro ũguo, andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩgwa thĩinĩ wa moko
matũrĩa nĩme makĩgũra mĩgũnda, na harĩ bata mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda agakorwo agĩka ũthuthuria wa kũigana. Paul Mwaniki nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Nanyuki, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ndeto ĩno. Paul Geithĩka, tũmenyithie thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyaganyagia andũ. Thank you muno Gicimu, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũtoguo wa taũni ya Nanyuki nĩ taũni ĩmwe ya arĩa aingĩ makoretwo magĩũka nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda, no aingĩ ao magakorwo makĩheneka magathiĩ kũgũra mĩgũnda mĩtarĩ ho kana mĩgũnda ya maigĩrĩra, na kuona atĩ nĩ taũni ĩna ciĩrorerwa nyingĩ, nĩ taũni ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Ikweta, na oho kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ tũĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbirarũ cia ngeretha iria ciũkaga gũkũ mebundithio. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na CEO wa AMG Realtors nĩwe Andrew Gitau, akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ endia a mĩgũnda mũrarora mũno, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtunywo mĩgũnda rĩrĩa moka thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki, kuona atĩ taũni ya Nanyuki nĩ ĩkoretwo rĩu ĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ biũ. Nĩma, thengio mũno. Nini nĩ Andrew Gitau, CEO AMG Realtors, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere, na ũguo wauga nĩma, no ithuĩ tũroraga maũndũ matano. Ũndũ wa mbere, twendagia mũgũnda witũ, tũtiendagia mũgũnda wene, tũtiburũkaga, tũtiĩkaga JV kana maũndũ macio mangĩ mothe, tũkagũra tũgatransfer rĩtwa ritũ nĩgetha twendie. Ũndũ wa kerĩ, ithuĩ nĩ tũgarantiaga andũ title within 60 days. Wagũra within 60 days no nginya ũkorwo wĩna title yaku kana tũgũcokerie mbeca ciaku. Ũndũ wa gatatũ, thogora ũrĩa advertise tũtiongagĩrĩra. Okorwo twandĩkĩte mũgũnda ũrauma 300,000, tũticokaga kuga atĩ ongerera cia survey, ongerera cia kena, tondũ ũcio onaguo no ũkora na ti ũndũ mwega. Ũndũ wa kana, ithuĩ nĩ tũnyitanagĩra na kambuni ĩtagwo DHL, tũkahota gũtwara title o harĩa ũrĩ. Ona okorwo wĩ Russia kana wĩ Ukraine kana wĩ US, nĩ tũkũrehagĩra title. Nyingĩ ithuĩ nĩ twakĩte building itũ kũrĩa Nairobi, headquarter itũ harĩa Thika Road opposite Garden City. Koguo no ũkũmĩona na ĩtagwo AMG Center, no ũkamĩona na ũkagĩa na wĩhokeku atĩ ĩno nĩ kambuni ĩtarathama, tondũ nĩ tũĩ gwĩ kambuni nyingĩ mũno cianjagia kaobici gakora nĩ gakũnjirwo, nginya ũkambataga ũgĩikũrũkaga ũgĩciragia no korwo nĩ kũhĩtania ũrahĩtania, na nĩma nĩ kũhinga mahingĩre magĩthiĩ. Na hihi tũgĩtiriha he maũndũ megiĩ ũhoro wa title, nĩ tuonete title nyingĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ mũrauga ũhoro wa digitization. Hihi maũndũ mau mũngĩenda makorwo makĩrorwo atĩa nĩ thirikari, kuona nĩ marakwamĩte? Thirikari nĩ yoe project ĩno na hinya na ĩthiĩ na mbere na digitalization, ndĩkarũgamie ũhoro ũyũ, tondũ nĩ tuonire ona thĩinĩ wa maũndũ ma logbook ma ngari rĩrĩa twathire ũhoro wa digitalization, noguo maũndũ mathire makĩagĩraga, na rĩu ndũngĩhota gũtransfer ngari ya mũndũ ũtarĩ na pin, ũtarĩ na pin na ũtarĩ na login password. Koguo the same thing we want ĩyũke thĩinĩ wa mĩgũnda, nĩgetha mũgũnda ndũkahote kũiyĩka. Ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno, na thirikari ĩtwĩte ithuĩ twĩ stakeholders, twĩna association nyingĩ, tuikare thĩ twaranĩrie, tucenjanie ideas, na nĩ tũgũkũria industry ĩno tondũ nĩ njega mũno. Thengiũ mũno Mr. Andrew, na otoguo waigua mwĩrori wa Kameme nĩ atĩ ũgĩũka kũigithia Nanyuki korwo ũkĩrora andũ arĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia nao, kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩte mĩgũnda yao kana magĩte mbeca ciao, na otoguo Andrew atarĩria thirikari nayo ĩkorwo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ũheani wa title nĩ watuĩka digitized, nĩguo gũtigakorwo atĩ nginya mabici cia mĩgũnda nĩ gũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa kũiya mĩgũnda kana kũiya andũ rĩrĩa moka kũigithia. Kuma gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki, nĩ taũni kĩrorerwa, gĩgũcokia kũrĩa Gicimu studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Mwaniki na macio mwĩroreri wa Kameme TV nĩ mo tũgũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa Mohoro Gitau. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tuma na Wangũi wa Mwangi na uma mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ũgĩe na mũthenya mwega na hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ njĩtagwo Gicimu. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.